Wa mbere, na ti kuga atĩ ũmũthĩ nĩ waga kana nĩ warĩa ngima na turungi kana nĩ watonga, nĩ wa thĩna ũgũtũra ũguo. Ngoragwo njũĩ rũciũ rwakwa rũgũkorwo rwĩ rwega. But before that, I'm a very prayerful woman. Na nditigĩte kuhoya, na ndingĩgatuĩka president wa Kenya tiga mahoya maya mugaga nga ma wanasiasa arĩa tugaga marahonoka nĩ tondũ wa gĩthurano. Akĩ rĩmwe ndanathiĩ ũgakora ground mũratigana ũcio augaga nĩ mũhonoku nĩ tondũ wa gĩthurano, augaga nĩ mwendi Ngai tondũ wa gĩthurano. I have a personal relationship with God. Nayo ti yakwa ya kũ-discuss na mũingĩ. It's my business with my father. Na nĩ ngorete Ngai akĩndeithia kũhota gũkorwo ngĩhoera around some issues in my life. One of it nĩ maũndũ megiĩ background yakwa, tondũ Trauma. rĩmwe nĩ ũgũkora you cannot be able gũkorwo ũkĩhota kwambatĩra na ũndũ twende tũingĩre ũhoro wa karia. Ndũngĩhota gũkorwo ũkĩhota kũrelate na andũ arĩa angĩ if you are still a traumatized person. Wĩna thĩna wa na harĩa. Ũngĩkorwo nĩ mũndũ ũreyona ũrĩa failure tondũ nĩ wekwo character development, hakwa ndeitire mũcemanio ngĩmenya mũndũ ũcio ti nĩ a cheat, he has cheated himself, tondũ ndiũĩ ona rĩu ndi ndĩramenya nĩkĩ Ngai anjigĩire in that son and what God has in store for him. Mwana And ũcio. so I said I never made a mistake, tondũ mwana ũcio gũtirĩ mahĩtia amĩkĩte. Niĩ ngoya itemi as a steward, ndere mwana ũcio kĩrĩa Ngai akamũtua no wega.